Matithiaga hanene atumia arĩa moraga nĩ mũthuri gũthĩna, no matũraga moragia. Mũrona agĩthiĩ atĩa? Nĩ mamu aikaire atĩa? Arwerwo nĩ mũndũ nĩ ũronire wahĩtũka na premium na rĩngĩ nĩ ya kũhoya. Ũmonaga hwainĩ na ciana aya. Aya, na rĩngĩ premium ima yakwa akira ngakũria ko kĩmĩigaga ha kamũria ndũ ngari ĩyo ndĩraigua nĩ ũronwo nayo atĩrĩrĩ reverend Naomi rĩ nĩgetha acoke Bethlehem Juda rĩ githĩ maandĩko matiugaga nĩ ngumo aiguire ya ũrĩa kwao kwĩna mage. Eh, ũyũ nĩguo kawaida ya atumia, kawaida ya mama hiyo tumewazoea na mũtũkuaga wana mũno ũre tondũ ndanyamara na ũcoke ũragie wĩna kũu waigua nyingĩ ta ndĩrokĩria kĩongo ĩnyua aya kĩrakara gĩthutha junior hiũha.